mwaka ũcio mũkoretwo ũkĩruta wĩra rĩu ona andũ aingĩ nĩmamenyaga atĩ makoretwo makĩruta wĩra nĩ tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo ũiguaga ũrigagwo nĩkĩ thigũkũ ya mweri 25 ĩtarakinya na ihenya. Kona hena ndukũ kona mũthenya mweri 14 hena ndukũ ingĩ ciĩho 11 itigĩrĩtie ũkarigwo nĩkĩ ireka na ka budget karĩa ũngĩtuĩka atĩ no ũkorwo wĩ nako. Exactly. Nĩ ũrona kũngĩtuĩka atĩ mũkwandĩki ndaneka kaũndũ mbere ya Christmas rĩ nĩ ũkũmĩra nĩ ũkorwo akũhĩtĩirie mũno no nake mũkwandĩki agĩtuĩka nĩ mwega rĩ ũkorwo rĩngĩ nawe kũhutithia gĩtuĩko kĩragwo nĩ kũhutithio wagĩcoka rĩu wakũhutithia tarĩki 22 mũkonana nake February 5 mwacoka gũcemanĩria nake akũnengera mũcara waku wa December akũnengera tarĩki 22 kana 23 tondũ nĩ mũndũ mwega we nĩ gũkira wĩbange nacio ũrĩa thigũkũ for another mĩeri ĩngĩna tondũ rĩu thikũ 31 cia Januari thikũ 5 iria cia February harĩa gakũrĩhĩra na ici 10 na thikũ ingĩ 30 cia kũrigwo nĩ ũrĩa ũreka gatagatĩ-inĩ ka hau na thikũ ingĩ 30 ũtakorwo ũngĩmenya February ĩgakinya atĩa ũrĩ o hau in the wilderness. January andũ makiuga ĩna thikũ 70 ĩgĩaga thikũ 70 tondũ kuma mweri 27 rĩu no mũndũ ambagĩria gũtarĩrĩra January kana February ĩgakinya rĩu rĩgwo mũcara ũngĩ. I'm telling you no kĩrĩa tũgwĩka no kwĩbanga tondũ tũtikwenda gũtua atĩ no atĩ nĩyo atĩ December itũ ya mbere na tiyo January itũ ya mbere tarĩu we tondũ ũkĩrĩ na mĩaka 52 rĩ reke tũkiuge ici 18 rĩ ici January 18 rĩ icio wabangagwo nĩ aciari aku ndũkĩrute 52 eheria 18 na githĩ tikuonania hena 34 angĩkorwo nĩ ũhũranĩte na January 34 rĩ ĩno ya 2021 nĩ egũkũrema na ciothe gũtikuga atĩ hena ĩmwe wanakorwo wĩna mbia wenjeire kũndũ mabanka in fact ciothe itũkoraga tũtarĩ na mbia no tũtirĩ twakua. We've always been alive and it has repeated itself time over and time again. And it has even stuck in our minds atĩ January tihinda rĩkoragwo rĩ rĩega mũno na no ũkoraga by the way ũgagĩkoraga atĩ gũtirĩ ũndũ ũrũgamĩte gũtirĩ ũndũ ũrũgamĩte tarĩ gũkĩrĩo ciana igũciarwo January biũ ũkaigua atĩ mũtumia akuĩ maternity January biũ na andũ makiuga gũtirĩ mbia we nawe you are going for the bundle of joy from a private hospital. And luckily or unluckily it was through a CS. And I'm telling you gĩũkaigua ngiri magana merĩ nĩ ciathiĩ magana matatũ nĩ cianyua maĩ January hĩndĩ ĩyo rĩu kwanja hĩndĩ ĩyo mũrĩa mwetereire nĩ mamu wanyu nĩwe ũroka kana thoguo nĩwe mũragĩa nĩtiguo and you are still telling us you have brought another senior citizen in this country. The president for tomorrow. No, they are born like they are senior citizens. They look good. Tuciaragwo ũkona ta gega kũrũ wega gũkaragicithwo nĩ ndagĩtarĩ rĩu ndagĩtarĩ he hĩndĩ makoragwo na iũndũ makoragwo rĩngĩ na iũndũ by the way ndakoire oro nĩ mwathani twaga gũteithagia akona tu nĩ gaikarire mũno kana akona atĩ mbeca iria ikuoneka haha ti nyingĩ tathikĩrĩria thibitarĩ ici nyingĩ wonaga rĩ itikoragwo nĩ marĩgĩtarĩ yao ũigua ona gũkũ ũkĩigua ndagĩtarĩ akiuga atĩrĩrĩ atĩ thibitarĩ wothe ũngĩtonya Nairobi ũnjĩte nĩ ngũka tondũ ena riu ya kũingĩra thibitarĩ atangĩingĩra anyita koguo rĩ nĩ kuga atĩ ndagĩtarĩ ũcio mwambanĩrĩria ndake rĩ angĩkorwo marĩgĩtarĩ marĩa matakoragwo na Yesu thĩinĩ wao rĩ na Kristo thĩinĩ wao nĩ akiraga akona mwana ũyũ waku rĩ kuma harĩa mwambanĩrĩirie rĩ ena wiki 38 nĩguo kana 39 no anyita no agakira akona gaka kũringana na ũrĩa karĩ kahota gũkĩria na ingĩ cigana igĩrĩ na nĩ nakoro garũngai na nĩ amenya nĩ athikũ 3 kuma mũthenya ũcio akwĩra kamenya na atumia 5 rĩu gaku rĩ
Nĩarame agezawa. No nĩkaguo gũikara rĩngĩ ta wiki cigana? Igĩrĩ. Nĩgetha goke. Nĩ karĩ o kerehe. Nĩ kerehe. Karĩ o nda-inĩ ya mũtumia. Karĩ o hau. Okaga hanyamũ mekĩraga matũ. Wanyita? Akaingĩria nda-inĩ ya mũtumia ũguo akamũthikĩrĩria. Akamba kũhaka gĩkundi ĩho. Agathikĩrĩria. Ũkaigua igatĩrĩrĩ. Yes, they still the second heartbeat. That's of the infant. And then yours is okay. But a little bit is like the baby is getting tired. On his cam. Ukoigua wakamea this cam. Rĩu angĩkorwo nĩ kana gaku ka mbere kana nĩ mũrerĩtwo nĩ kairĩtu wĩna ihĩ ithatũ wetereire kairĩtu kama karora ndagũtua mamu wanyu wĩrĩtwo atĩ kwanja we wĩ mũthuri ũkerwo atĩ mamu wanyu atĩ nĩaraiguĩka nĩ tired nĩ mũnogu enda-inĩ ya nyina ũkamũria rĩu rĩ what do you advise akwĩra atĩrĩrĩ now we have to book for a elective yes elective wĩ goro wĩgwo elective rĩ okorwo mathibitarĩ maya makoragwo na kĩrĩa rĩ makoragwo na mĩrango ĩno ĩhingũraga ĩkĩhingaga rĩ maya wakiwĩrĩria mũrango ũkahingũka tarĩ atiki rĩ ona atiki njohi ĩ goro mũno nĩ ũndũ wa mũrango ũcio atĩ ndũbatara gũtinda tũkĩrwo ndũkanyite mĩrango atĩ kana hena mũndũ wa gũkũhingũrĩra okorwo nĩ kũu rĩ okorwo nĩ kũu wĩguo nĩ elective rĩ macio mana angĩkiunana na thibitarĩ andũ ana rĩ ndakoroga harĩa bypass aburu ĩyo ta thibitarĩ ĩyo tikuandĩkĩtwo kũu athiũrũrũkaga ciothe akwĩraga harĩa we ũngĩingĩra thibitarĩ Nairobi no ũnjĩte ũmwĩte harĩa hakuhĩ nawe as long as ti thibitarĩ wa thirikari as long as ti thibitarĩ wa thirikari na agĩkũhe list agĩkwĩra waigua kũrĩa maragweta marĩ nĩ marĩtwa maya manene marĩtwa manene macio nĩ maragweta kũu nĩkuo athiaga tiguo rĩu ũgakĩiguaga na nĩ Njanũari Njanũari ũkaigua kuwa macio matatũ kana ngera thibitarĩ igana macio nako kana gaku gaciarwo kaigua atĩrĩrĩ kana gaku gĩkega kũrũguo tondũ gatirakoretwo kaiyũria burundi ta kĩhuruta rĩrĩ kaguo kũihũria Kerincourt tondũ ũrĩa kana kaumaga gatungu kaiyũrĩte ciumia igĩrĩ cia kũihũria burundi rĩ cia kwĩhũra kĩrĩa rĩ inongagwo gathũka gathiũrũrũka kaigua thiũrũra kaiyũrie burundi rĩ karakũrirwo mũranekerwo na ũkarwo atĩ ndũngiuma nako thikũ cigana ũna no nginya kambe gaigare kũu nĩ ũndũ wa Jordays tũi tũingĩtumaga nayo ndimenyaga kũrutwo ũkona mũhaini nĩ gũtirĩ profession thikũ ici ĩtarĩ na mĩkora nginya ĩno ya Kristo ya kũhunjia mĩitũ ihũrĩte kũu woka gũkũ kwĩ marĩgĩtarĩ rĩ ũrakora nakuo kwĩna mĩkora ĩngĩ ũkoraga kwĩna mĩkora ĩngĩ kwanja ũgakoraga ona ũngĩ ndarĩkirie no nĩ apracticaga tondũ atigirio gwĩka igeranio ũngĩ nake nĩ kwĩrorera ndagĩtarĩ nĩwe mũnengeragĩria magathĩ akauma kũu agathiĩ kũrĩa mwena wa kĩrĩa roya kaingũra pata wakamũiria anyitĩtwo rĩ ũiria anyitĩtwo nĩ anetia andũ aigana ũna tũhiũ nĩathĩnjangĩte andũ akĩmarutaga twana na nĩ ũraigua by the way ihinda ta rĩu Njanũari nĩguo kana gau gakonorokerwo nĩ elective rĩu no ũkombire sako na sako ũkĩmĩkomba mũtumia arĩ o thibitarĩ na sako ũramakomba ũkĩmahenagia nĩ cia gũcokia wĩna mwana wĩ university na university nĩ ndagĩtarĩ ũrakũria no nginya kana kau kaume tondũ nake rĩ nake na mwaka ũmwe etereire harĩa nĩ araigĩte February na nyũmba ya gũkorwo ĩgĩtonywo gũkorwo ĩna makastoma agĩkwĩre ona tũcirabu mũtũrĩre na nĩguo agwĩra inyuĩ mũkiuga atĩ Njanũari atĩ na thikũ 70 rĩ kana 80 rĩ atĩ Njanũari ĩgathira March rĩ kwĩ andũ matamakaga ũiguaga by the way tondũ mũndũ wĩna mathĩna rĩ mũndũ ũramenya na ũrĩa ũĩ Njanũari ũrĩa ikaraga rĩ
ti mũndũ wa gũtengerera kũgĩa mwana ona okorwo nĩ aramwenda piũrĩ nĩagũtaimĩrĩra maikaraga thĩ na mũtumia wake akamũria rĩu rĩ nguaga atĩrĩrĩ nĩ ngwenda tũcire ũhoro ũrĩa mũtumia akĩmũria ũhoro ũrĩkũ akĩma ĩhĩ nĩndĩreciria tuongerere mwana thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ mũciĩ ũyũ nake mũtumia akĩmũria ũgũkenda tuongerere mwana rĩ akĩmwĩra ũngĩgĩa mwana kuma mweri wa 6 rĩ hau nĩ hega aya marenda na thaa ici rĩ ndũ acio matiko nginya na break ona matimenya ciana iciaragwo atĩa na iciaragwo rĩ etagĩrĩra thikũ acio nĩ oigaga wa mũthuri oria atĩrĩrĩ akoria kairĩtu nĩ mwanake akoria mũirĩtu atĩrĩrĩ na sasa unasema uko na ball huyu mtoi anakaa mlini siwezi nikwambia sikuwa safe hiyo time akamwĩra atĩrĩrĩ akamwĩra probably February ama March Nanyita ati probably March February ama March late koja mwananga late February ama early March Nanyita magathie kliniki ya mbere mathie kliniki ya mbere ri ndagĩtarĩ ndwaikaragia mũndũ thĩ akĩmũria when you was your last and acoka agoka na macini yake ataraga nawe karĩ ndakoragwo nayo ya 5 months pregnant akamwĩra atĩrĩrĩ ũgaga ciarwo Januari 4 mwanake akagũrũka akathia ngĩra mũirĩtu mwana ũcio ti wake maithanagĩria gwĩ ndagĩtarĩ tondũ wekĩrĩa harĩa atarĩrĩire rĩ February March we ũthiĩ ũkamenya mwana ũcio nĩ wao ti wakwa ndiĩ tondũ rĩu rĩ goka Januari Januari weka mathabu rĩ twakorwo tumĩte Christmas na koguo ona ndikara Christmas na thayũ nĩ ũndũ na kwanja nĩ ahikanĩtie mũtumia ũcio wa mbere akĩũra nĩ maciarĩte kana okona kũrera ũrĩa gwĩ thĩna rĩ ageka mathabu ma kĩrĩro kĩa Januari na kwaga mbia akona mwana ũcio ti wake akona no acokire gĩcagi makainainia mwana me mũingĩ me mũciĩ nagendaga tiga rĩu andũ arĩa makĩrĩ na indo rĩ mataigua anything rĩ those are ready to bring forth these kids at na tarĩu mũthenya ndĩrarĩ thibitarĩ ndĩrona atumia aingĩ mũno magĩũka kliniki na ndacũthia ngona atĩrĩrĩ acio ĩyo nĩ Januari ĩyo harĩa akũrĩkĩria Januari rĩu nĩ ndĩramaimaga thutha makiuma nĩgetha ndore to makĩrĩ na athuri ao ole mũndũ aingĩra kũ ndinona mũndũ aingĩrire ngari ici cia kĩrĩa cia gũgũkuma na makari manene Januari ndio ni maigera fits rĩ nĩũronire marĩ na kana tayari nĩũronire ona matirĩ titamena rĩo no nĩũraigua makiuga kũu rĩ mauma thibitarĩ mauma kiliniki no titamena rĩo kamenya rĩu rĩa mweri wa 6 wa mũgwanja na kũu no itonga rĩ tondũ itimakagio nĩ Januari rĩ ihigĩaga ciana nginya Januari rĩu we gĩake okorwo ndũneka mathabu maku ũcoke okorwo atĩ hena kana karoka Januari rĩ na thirikari ĩno by the way kanyamũ karĩa wĩnyitĩire na guoko kũrĩa ĩroya nakuo mothori matax ũgũwe ũrĩa oka wĩra mũkwandĩkire gakũrĩhe mbere ya Christmas ũgũwe ũrĩa oka agakũrĩha ũrĩa akũrĩhaga mweri 5 nĩ ũkũmenya ũrĩa gwĩka na thigũkũ kwĩre wa maisha rĩ kwenda mtu ajipange otherwise kila kitu iko sawa.